Thutha wa mũrimũ wa Ebola gũtuthũka na gũtamba mabũrũri-inĩ ma Uganda na DR Congo, ataramu aya maugĩte harĩ bata wa gũtacũkia makinya makĩria icocoro-inĩ na mĩhaka-inĩ ya mabũrũri marĩa mahutĩtio nĩguo kũgirĩrĩria gũtamba makĩria kwa mũrimũ ũyũ. We are doing what we call readiness assessment to ensure that all the pillars for the point of entries are in a good position. So we'll assess the way they communicate, we'll assess the way they do surveillance between the two, the data sharing. In Busia border to discuss with our Kenyan brothers and sisters to get them understand and know what Uganda is doing in as far as Ebola response and preparedness is concerned. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika, Mohamed Ali, arauga harĩ bata wa meharĩrĩria ma ihenya makĩria mũhaka-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema. We build the enough capacity and from what we have done yesterday, it seems that both are ready, and if there's very minor issues, we are able to discuss and make sure that they are all working together and there's no threat of spread from one country to another. Kũrĩ o ũguo, mũrũgamĩrĩri ũmwe wa ũgima wa mwĩrĩ kuuma bũrũri-inĩ wa Uganda, Mike Mwanga, akiuga thengia wa bũrũri ũcio kũgĩa na arwaru a mũrimũ ũyũ wa Ebola nĩ magathikĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtamba na njĩra cia cocoro-inĩ. We make sure that we check the temperature of every traveler, both exit and entry. We do have an isolation facility here in Busia border. We're able to isolate at least 3 cases at a go, but we also have our referral facility where we can refer the cases to very quickly just over here in the municipality. Aikari a taũni ya Busia makĩũria mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩgathĩkwo, kũrĩa aikari a itũũra rĩa Alupe morĩtie gĩceceni kwaga gwakwo thibitarĩ-inĩ wa Alupe kuona nĩ mahinyĩrĩrĩkire kumana na gwakwo gwa gĩceceni ta kĩu gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩahinyĩrĩirie biacara ciao. Mara lingine magonjwa mengine ikitoka isikue tena Alupe tena wakati mwingine tena. Hii Ebola sijui itakuwaje. Mwanzo wake na mwisho wake sijui itakuwa wapi. Hii ni hospitali kubwa sana, imejulikana kwa nchi zingine mbalimbali, hata kwa hii nini ya Teso inajulikana sana. Hii ndio tunategemea. Time ya Ebola inataka kuletwa hapa Lupe. Yaani natufanya kufikiria tena tunaenda kuathirika tena kuliko hata vile tuliathirika wakati wa COVID-19. At least COVID-19 tulikuja tukafunzwa jinsi ya kuepukana nayo. Lakini sasa kama hii Ebola saizi hatuna jinsi yote ya kuepukana nayo, ama hatuna jinsi yote ya kuishi tukijua kwamba ukiishi kwa hii namna utaepukana kushikwa na Ebola. Gũkĩrĩ ũguo, mĩbango nĩ ĩgathĩkĩtwo mĩhaka-inĩ ehĩtũkĩri magethimwo ũrugarĩ, kũheo tũrembeko twa maniũrũ na kũũrio methambe moko kĩa hinya mbere ya makĩrĩte mĩhaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.